Nimatongoretio ni murugamiriri wa atumia uria no muhuraniri wa giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Nyandarua Faith Gitau atongoria ni mareganite na miari ya mwaho wa kiama kia UDA uria tongoragio ni muhuraniri wa giturwa kia ugavana Moses Kiarie kana Badilisha uria ukoretwo agitetia uria mihango ya kiama giki ikoretwo igitwarithio na mbere kaunti-ini no. Makirekereria ndumiriri no wabici-ini nene cia kiama kia UDA kaunti-ini ya Nyandarua atongoria matanyihĩirie 120 maugite gikundi kia atongoria aria marakumithia utongoria wa kiama giki makoretwo makihuthirwo ni thu cia kiama giki kiuteti. Matwire ikinya riria ringi tugukinya ithuĩ tutirarehe atongoria haha twambĩrĩrie kuga ngati athire cia ikurukire na aria marenda gutuĩka atongoria kiama giki ona guku ona kwandĩka rĩtwa rĩao rĩa kerĩ nĩ thĩna. Ithuĩ ta aspirants a kiama kia UDA nĩ tũrĩ na imani na utongoria ũrĩa twĩkĩrĩtwo tondũ ithuĩ twĩthurĩire gũtirĩ atĩ mũndũ ũrehetwo atĩ akerwo atĩ ũyũ nĩwe ũkũrũgamĩrĩra kĩrĩa hekĩte nĩ atĩ kiama gĩkĩ ti hĩndĩ gĩathondekwo. Ũguo mũndũ aroka mũgeni ageciria atĩ nĩ hĩndĩ kiama gĩathondekwo no mũndũ endaga woka wakora nyũmba nĩ yakinya nĩ mabati ĩrekĩrwo we woka ũkogera ibati rĩaku no ndũngĩambĩrĩria kuga mũthingi atĩ wĩkĩrĩtwo thimiti wa tembo na we wendaga wa kifaru. Ndenda kwa advise mundu witagwo Moses Kiarie Badilisha ararĩ kiama gĩa CCK na ndaninĩte mĩeri ĩrĩ kuma oka gũkũ. Kĩndũ kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩrĩrĩ hiti ĩrĩ gĩcinga ndĩtigaga gũcina no ndagũcina UDA tondũ nĩ tũrũgamĩte na nĩ tũnyitanĩte na tũtiramũhe kanya. Atongoria ni makinyĩrĩirie kuga mũthingi wa kiama kia UDA Nyandarua ndũkwenyenyio ni makũmbio mothe makiũteti kuonanio handĩtwo itugĩ-inĩ cia ũtheri ũma na waragania. Nĩ gũkoretwo na andũ mokĩte kũrehe haro Nyandarua na aingĩ ao ti a kiama kia UDA angĩ nĩ gũthũkia marenda gũthũkia UDA tondu meciria maingĩ marĩ andũ arĩa marauga atĩ nĩ kũrĩ na list ĩtwarĩtwo no maracoka make contradict makoga nĩ kũrĩ na list ĩgatwarwo tondũ nĩ hĩndĩ kũrerirwo nĩ hĩndĩ kiama kĩraugire atĩ list nĩ yagĩrĩirwo gũtwarwo na coordinator witũ agĩtũ communicate atĩ andũ macemanie o andũ a sub county nĩgetha marore list na list ĩyo nĩ aspirant othe nĩ mamĩrora haha 120 na maigua nĩ maiganĩire nayo nĩyo ĩgatwarwo na nĩyo ĩgakĩamũkĩrwo nĩ kiama tondũ nĩyo aspirant aitũ. Nĩ tuonete sacrifice iria ciĩkĩtwo nĩ mama county Faith Gitau from the formation of the formative days of the party na tutire hindi tungihota andu maraumire CCK ciumia igĩrĩ itarĩ thiru moke gutharuria thayo guku. Ihinda-inĩ rĩu atongoria nĩ makindĩrĩte mũtabarĩri wa mĩhang'o ya kĩama gĩkĩ Mũhĩndĩ Kariuki na gũteanĩria Chege Kahũni ũrĩa ũkoretwo akĩendekithio nĩ atongoria amwe. Rĩu maitho mothe marorereirio ikinya rĩrĩa Kiarie Badilisha o hamwe na arĩa mamũnyitaga mbaru makuoya thutha wake gũikio nja hamwe na arĩa mamũnyitaga mbaru magĩkuruhanio na gũcogera ngũĩ. Harũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.